Bwana. Shuka sasa ni wewe. Ni wewe Bwana. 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 Ni wewe. Tunakupenda. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Mtakatifu. Ni wewe. Ni Ni wewe. wewe Bwana. Ni wewe. Ni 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 wewe. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. So kwambĩrĩria na hymn new 194 old 153. Ngoro yakwa ndũmũkumie kumia ũrĩa mũnene tondũ nĩ mũkũre niwe tondũ wako mũinĩra mũgocei mũinĩrei mũthamaki mũnene ciugo iria iratutongoria umuthi ikuma Luka kuma kamuhari ga 17 na riria ecokerire akiuga atiri he ni ndungata cigana atia cia awa iri na irio cia gucigana na igatigara na nie
nĩngũkwĩra gũkũ nĩ ng'aragu. Reke tũhoe. O rĩngĩ Mwathani twoka mbere yaku kahinda-inĩ gaka, nĩ wega nĩ gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Service ĩno ndamĩiga moko-inĩ maku Mwathani, na twatuĩka kũrĩkia wega kuma ngoci-inĩ ciaku. Ndacokia ngatho. Amen. Praise team. Haleluya. Kanisa tumwabudu Bwana. Haleluya. Haleluya. Asante Yesu. Haleluya. Wewe Gai monene ma nagotire Gai onyitawe. Wewe Gai monene ma nagotire Gai wewe Gai Shaku Mwadhani Tihizo ine Waragiria Owaria Wedete Wewe Gai Munane Nagotire Gai Twaiga wewe Gai monene nagotire Gai onyitawe. Wendo waku Jehova nĩ mũingĩ ma warutire ũkĩhonokia Jehova ũgĩthura ũkĩnyamũra ndũrĩ kũgocaga wewe Gai mũnene Jehova nagotire Gai onyitawe. Wewe monene nagotire Gai onyitawe. Twaiga wewe Gai monene nagotire. Twenye nagoroshito Jehova, tunanyenyekea Baba, tunanyenyekea tukisema wewe ni Mungu. Twaiga gotire Jehova, ogetawe Mwathani Jehova.
Hallelujah, Jehova. Gumashode ni shaku mwadhani. Gumashode ni shaku mwadhani. Oh, hallelujah. Oh, tunakuabudu Baba. Twaigawe mudhamaki Jehova. Twaigawe mudhamaki Jehova. Hallelujah, hallelujah. Take all the glory. Usifiwe Baba. Hallelujah. Gotire, oh get away. Gotire, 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 oh get away. Gotire, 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 oh get away. Gotire, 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 oh get away. Gotire. Nikiona toka hariwe twenyihĩtie mũno mwathani tukirekereria hariwe Jesu na nigetha baba oke uturekere mehia na mahĩtia maitũ mwathani na nigetha ũtũthambie na thakame ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ tono njigũ Jehova na nigetha tũtuĩke agĩrĩru mbere ya gĩtĩ gĩaku Ngai nikĩo twaumbũra tukiugaga gũtirĩ ũngĩ mwathani we nĩwe wagĩrĩire kũgocwo nĩwe wagĩrĩire kwambarario Jehova Ngai kĩhoti wa Jakubu we nĩwe tũkwenda kũgwa moko-inĩ maku Ngai na nigetha baba ikaranagia hamwe na ithuĩ tũtungatĩre tũmenyerere Jesu mwega mwathani tũrahoya tu watũrekera mehia maitũ mwathani wĩtĩkĩre gũka na gũcemania na merirĩria maitũ mwathani wĩtĩkĩre gũka na gũcemania na marĩa mothe marĩ tũritũhĩire Ngai nĩ ũndũ ugĩte mwathani tũka harĩwe nĩ ũrĩtũ waũraga mĩrigo yothe ya Jehova gĩtĩkĩre gũka na hinya waku mwathani nĩkĩo nĩ twaku-welcome thĩinĩ wa service ĩno mwathani na nĩgetha ũke ũtaũre mĩrigo yothe Ngai na nĩgetha ũke ũcemanie na ngatho citũ Jehova
na nigetha ũcemanie na mahoya maitũ baba Ngai ona gĩthaitha gũgũthaitha gwitũ Mwathani ĩtĩkĩra gũcemania nakuo Jesu mwega nĩ twakĩrekereria harĩ Mwathani tũkĩmenya nĩ gũikarania na ithuĩ Ngai na nĩ gũtũtungatĩra ta ũkwenda gwaku Jehova nĩkĩo nĩ twambararia rĩtwa rĩaku twarĩtĩa twarĩkumia Jehova wotũraga tene na tene Ngai ĩtĩkĩra gũcemania na ciana citũ Mwathani ĩtĩkĩra gũcemania na ayuthi othe Ngai ĩtĩkĩra baba gũcemania na merirĩria mao Jehova cũthĩrĩria wone arĩa mangaĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ Ngai ĩtĩkĩra baba kũmaiguĩra tha tondũ tha ciaku nĩ njigũ Jehova twakamĩrekereria moko-inĩ maku ĩtĩkĩra gũcemania na mũthuri na mũtumia na mwanake na mũirĩtu arĩa maingĩrire na mũrango ũrĩa Ngai twoka gũkũmatha Ngai twoka twĩnyihĩtie mũno baba na nĩgetha ũcemanie na ithuĩ Ngai na eka ũguo ngumo na riri na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai na rĩu twarekereria maũndũ mothe moko-inĩ maku Ngai tũkĩmenya baba nĩ tũhete bũrũri mwega Ngai ũtagaga maĩ kana gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyuo Ngai twaũneana moko-inĩ maku Mwathani rĩu andũ mena kĩgirĩko kĩingĩ Ngai ĩtĩkĩra kũ-intervene Jehova na nĩgetha ũcemanie na bũrũri waku Ngai ĩtĩkĩra gũtungatĩra Mwathani anene othe Mwathani twamaiga moko-inĩ maku baba ĩtĩkĩra kũmaguũrĩria Ngai mamenya atĩ we nĩwe Ngai na warĩ kuo kĩanjĩrĩria na nĩ warĩ kuo na nĩ ũgũtũũra kuo tene na tene magwĩtigĩra na makwenda mũno Ngai na magwĩtigĩra na makwenda baba bũrũri waku nĩ ũkũgacĩra na nĩ ũkũgĩa na riri Ngai nĩkĩo twamaneana othe moko-inĩ maku baba tũkĩmenya wega Ngai twĩna ciana ndwaru iria irĩ mathibitarĩ-inĩ ona gũkũ baba twĩna disability Ngai woi twamaneana moko-inĩ maku Mwathani tondũ watũheire ciana icio with a purpose King of glory ĩtĩkĩra gũcemania na mabataro mao Mwathani ngoro cia atumia acio Mwathani na athuri acio Ngai twacineana moko-inĩ maku wĩtĩkĩra kũmaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyuo Ngai wĩtĩkĩra kũheana ndawa iria mendaga Ngai na all services Ngai twagwĩtia tu kuma mũci wa matu-inĩ ĩtĩkĩra baba gũcemania na makomete mawodi-inĩ Ngai ĩtĩkĩra gũcemania nao Ngai maninĩra ruo Ngai maninĩra gwĩcokia Mwathani nĩ gũkorwo mbeca nĩ cingĩhĩte mũno iria irarutwo thĩinĩ wa wodi citũ Ngai no tondũ we nĩwe provider Jehova nĩ twĩtĩkĩtie kũna gũtirĩ ũndũ ũrĩ tũgĩtĩra hinya nĩkĩo maũndũ mothe nĩ twamaiga moko-inĩ maku tũkĩmenya wega Mwathani twĩna ndungata ciaku Mwathani elders Mwathani ona makĩria mũtungatĩri witũ Ngai twamũneana moko-inĩ maku baba mũtungatagĩre mahinda-inĩ me mothe Ngai akiumagara na agĩcoka gĩaga igũrũ rĩake Ngai ona bamĩrĩ yake yothe ndamaiga moko-inĩ maku ĩtĩkĩra kũmarathima na kĩrathimo kĩrehete mũgo thutha nĩ kĩeha nao elders Mwathani ona no ndamaiga moko-inĩ maku ĩtĩkĩra kũgĩaga nao mahinda-inĩ me mothe o hamwe na bamĩrĩ ciao Mwathani gĩtũririkana tũrĩ ithuothe Jehova tondũ nĩ ũtũĩ ona ngoro nĩ ũtũĩ Mwathani o mũndũ merirĩria make marĩtwa maitũ Mwathani marĩ guoko-inĩ gwaku gĩtũririkane Jehova nĩ tweneana harĩ we ĩtĩkĩra baba service ĩno gũikarania nao ũtuĩke kĩanjĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩko kĩega na twakinya mũico Mwathani no tũrĩ gũcokeria ngatho na tũkũnenehie na nĩ wega Ngai nĩ twauga nĩ wagĩrĩire nĩ twaigua ũrogocwo ũrokumio Ngai na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahoya ona ningĩ twacokia ngatho ithe itũ arĩ igũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa endete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũramũthiri citũ cia ũtaigana na ũtwohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twahagĩra matwĩhĩtie na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani agocwo kanitha niĩ ndĩramũtongoria mũthenya ũmwe njĩtagwo Anne Wambui wa Mwangi na ndĩ mũhonoku kahinda-inĩ gaka tũgũthiĩ kũigua tũkĩinĩrwo na tũkwambĩrĩria na kwaya then mauma thutha nĩ health workers othe kwaya.
health workers othe Health team, tafadhali, if you are in health, hata kama unafunga gate na ukifungua gate, as long as you work within the boundaries of a health facility. Karibuni. Alafu, we also have our beneficiaries, the mothers and children, the ones that we serve in our clinic. So we are all together. Karibuni. Mawiko makuwe Ngai ni magegagia muno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku oingĩ ũthikaga magegania na ndũrigagio nake erirĩria gũgũtũkia
weitho wakwa mũrũmu nowe ndiĩ tũthĩrĩrie Baba ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe ndiĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Mahũrĩre irũhĩ nĩ ũndũ wa kũmũinĩra kahinda gaka ngũhe praise team na mũtũ read through the mass choir. Karibuni. Ndauga praise team mwarikia presentation mũtũ read through the mass choir. Mipango ya Mungu ni ya mipango ya Mungu aipanga, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya mipango ya Mungu ni ya mipango ya Mungu aipanga, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Kila mtu ana riziki yake, kila mtu ana baraka zake. Mafanikio maishani mwetu huenda sambamba na mipango ya Mungu. Kila mtu ana riziki yake, kila mtu ana baraka zake. Mafanikio maishani mwetu huenda sambamba na mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu ni ya mipango ya Mungu haipanga, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu iaja, mipango ya Mungu haipanga, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Kuzaliwa, malezi na elimu sijivune, Mungu ndiye alipanga. Alipanga upate hivi vyote ili ukaweze kumtukuza kwanza. Kuzaliwa, malezi na elimu sijivune, Mungu ndiye alipanga. Alipanga upate hivi vyote ili ukaweze kumtukuza kwanza. Mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango ya Mungu haipanga, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango ya Mungu haipanga, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango ya Mungu haipanga, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Hallelujah. Turogame kanisa tugoce Mwathani. Hallelujah. Hallelujah.
hallelujah. Ndainagira Ngai wakwa. Ndainagira Ngai wakwa. Matuko makwa mothe. Ndainagira Ngai wakwa. Hallelujah. Ndainagira Ngai wakwa. Ndainagira Ngai wakwa. Matuko makwa mothe. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Matuko makwa mothe. Moyo ne moinere Ngai wakwa. Hallelujah. Matuko makwa mothe. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Matuko makwa mothe. Orera Jesu wega kwa. Hallelujah. Ora wega. Ugo. Yango chaga naru nengo shaga. Nengo shaga naru nengo shaga. Nendo akonge na Jesu. Ora wega ugo. Dobi hamwe hallelujah. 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 Thank you. Ndio uki comfortable hanini. Hallelujah. Kidogo. Shini kidogo twende. Hallelujah. It is well. Ora wega. Yeah. Utire Ngai ongetawe. Utire Ngai ongetawe. Utire Ngai ongetawe. Utire na gotikare. Utire Ngai ongetawe. Utire Ngai ongetawe. Utire Ngai ongetawe. Utire na gotikare. Utire Ngai ongetawe. Hallelujah. Utire Ngai ongetawe. Utire Ngai ongetawe. Utire na gotikare. Utire Ngai ongetawe. Utire Ngai ongetawe. Utire Ngai ongetawe. Utire na gotikare. Demosharetia. Guode. Kasiororoka. Guode. Kasharashara. Guode. Utire na gotikare. Demosharetia. Guode. Kasiororoka. Guode. Kasharashara. Guode. Utire na gotikare. Utire Ngai ongetawe. Hallelujah. Utire Ngai ongetawe. Utire Ngai ongetawe. Utire na gotikare. Utire otwendete tawe. Utire utwendete tawe. Utire utwendete tawe. Utire na gotikare. Newega mwadhani. Newega mwadhani. Niwega mwadhani. Toroiga newega. Niwega. Utire ongetawe. Niwega mwadhani. Wega muno. Niwega mwadhani. Wega muno. Niwega mwadhani. Tora shokia ngato. Niwega mwadhani. Toka igore mweka. Niwega mwadhani. Tora dimete. Niwega mwadhani. Wega muno. Niwega mwadhani. Wega muno. Niwega mwadhani. Wega muno. Niwega mwadhani. Tora kuambararia. Niwega mwadhani. Toka igore mweka. Niwega mwadhani. Tora dimete. Niwega mwadhani. Hallelujah. Niwega mwadhani. Wega muno. Niwega mwadhani. Wega muno. Niwega mwadhani. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Aya, macho magoro aheirwo no. Hallelujah. Ni
Ine mama kodai ore dai ogo to. Logera gai. Aya. Loga. Hallelujah. Wega muno. Iwega mwadani. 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 Hallelujah. Hallelujah. Bwana makofi mazuri. Hallelujah. Kahinda gaka tukuhoya elder atutware kuri matangazo. Mwathani agocwo Ngai aheo goci ritwa riakwa ni Elizabeth Ngima wa Muce so ni mwathi na mwonokia wakwa onoketie gwata ihinda riri njiguite gukena ndi thiini wake na ndi thiini wa kigongona-ini giake muthenya wa umuthi ni ngoya mweke o ndi munyite ogeni nyuothe mukire thiini wa nyumba ya Ngai muigo muri anyite ogeni thiini wa service ino ya Gikuyu Rekwenda hokera mundu ucio murigainie nake umwire ni wega ukaga nyumba-ini ya Ngai. Ngonyita ageni othe aria mangikoo matugeneire thiini wa giikaro giki ngumoria na gitio marugame nigetha tumanyite ogeni na njira ya mwanya. Kowe hau nawe mugeni tikira kurugama. Wena mugeni hara thutha biu hana ungi ni nguria deacon ya mugeithia karibu sana Karatina PCA Church aikore guko guikara tukuria na giteo yandikithia thiini wa wabici itu na nigetha wiro district iro tungatagirwo aikore guko ni undu wa umuthi tu twagutuma na ngeithi cia wendo wa Mwathani thiini wa kigongona kiria tungatagirwo gatuma ugatwara ngeithi citu kaito mu appreciate ngonyita ogeni ara maratwirorera ng'enda-ini ona maigue ni anyite ogeni thiini wa service ino. Ngonyita ogeni mutungatiri witu Reverend Wilson Maina ona aigue munyite ogeni thiini wa Karatina Local Church as you minister unto us. Netumu appreciate Ngoria Deacon appreciate mutungatiri witu. Group on duty muthenya wa umuthi ni Health Board neo maratutongoria na uyu ni muthenya wao na wiki yothe rari yao ya gutungata
na climax nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, koguo nĩ maroria thĩinĩ twakinya hingo ya kũheana iheo mwĩtĩkĩre kũma-support nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũritũ marutaga thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nĩ to appreciate health workers othe arĩa magatũtongoria Sunday ĩno ĩroka nĩ JPLC District Fellowships. Nacio district citũ igacemania tao mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom, magakorwo Shalom Clouds thaa 11. Neema magacemania kwa Maria Buvi aikara Kagosho wa Mahendu plot. Members marorio magacemania harĩa nja ya Absa Bank 4:30 p.m. nigetha magatwarana hamwe. Mũthenya wa Thursday twĩna district ya Macedonia magacemania kwa Mĩrĩ Mũcoki aikaraga Ihwagi, magacemania thaa 10. Emmanuel nĩ kwa Mr. and Mrs. Lilian Karemi aikaraga Kairo, magacemania 11 tigĩtie 15. Mũthenya wa Friday twĩna district ya Ebenezer magacemania kwa Rebecca Kamite aikaraga Kareithi plot 4th floor thaa 11. Ũtugi nĩ kwa Mĩrĩ Gĩcerũ aikaraga Gĩthima wahĩtũka Coffee Millers, Central Coffee Millers. Members marorio magacemania harĩa 3-in-1 thaa 10:30 nigetha magatwarana hamwe. Jerusalem na Jordan nĩ gũkũ kanitha-inĩ magacemania thaa 10:30. Baraka nao magacemania gũkũ kanitha-inĩ 4:45 p.m. Peniel nĩ kwa Jane wa Ngari Maina aikara kwa Mbare ya Moya thaa 11 tigĩtie 15. Shunem magacemania gũkũ kanitha-inĩ 11 tigĩtie 15. Tumaini magacemania AP Chapel thaa 11. Bethlehem nĩ kwa Lucy Kĩhara aikaraga Kairo opposite Karatina Police Station, Rahisi Cream Building thaa 11. District all groups to meet after service. Arĩa megũcemania thutha wa service ĩno twĩna Shunem district megũcemania harĩa parking hamwe na Christian education members othe na arĩa manominatirwo thĩinĩ kuma district ciao, na nĩ ngũthoma marĩtwa mao nĩgetha macemanie. Twĩna district ya Jordan twĩna Elizabeth Mwangi, Macedonia Rija wa Mbogo Gĩchohi, Rija wa Mbogo wa Njohi, Neema Esther Keiro, Shalom Jamrik Mwangi, Peniel Ivarin Karori, Baraka Esther Gato, Ebenezer Florence Nyokafi, Otugi Jude Mohamed, Tumaini Juria Gĩchini, Jerusalem Masika Fogwa, Emmanuel Esther Rohiu. Acio na members othe a Christian education nĩ megũcemania harĩa hakuhĩ na gate ya mũtungatĩri nĩgetha merwo kaũndũ kau keho. District ya Jordan nayo no ĩgũtigwo thutha wa service ĩno macemanie o hau parking hamwe na gĩkundi kĩa JPLC onao nĩ megũtigwo thutha wa service ĩno. Kuma kũrĩ Department of Health Nyeri County nĩ mũramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na ũheani wa vitamin A supplement kũrĩ ciana kuma age 6 to 59 months. Nĩ makaheo vitamin A nayo age ya 12 nginya 59 months, nao nĩ makaheo vitamin A na maheo dewormers, nĩcio ndawa cia mĩnyoo, na ciana icio ingĩ ciothe cirĩ macukuru nĩ ikaheo ndawa cia mĩnyoo. Naguo ũndũ ũcio ũgekwo between gatagatĩ ka mweri 14 nginya mweri 18 October 2024. Arĩa me cukuru makaheo supplement icio thĩinĩ wa cukuru, ECD and daycare,
na others arame primary school. Ciana iria nini cia kuma 6 months and below acio magatwarwo nĩ aciari thĩinĩ wa health facility ĩrĩa ĩ hakuhĩ nao. Wedding band. Kwanĩra ũhiki wa mwanake na mũirĩtu. Nĩ mũkwanĩrĩrwo na mũkamenyithio atĩ mwanake ũgwĩtwo John Mũrĩmi wa Mwea, mwana wa Judith Jeremy wa Mwea, kuma Karatina gwa Chief James Mũriũki, Nyeri County. Nĩ ekwenda kũhikia mũirĩtu ũgwĩtwo Cecilia wa Mbũi Macharia, mwana wa Stephen Macharia Maina, kuma Ndima-inĩ. Mũthaitha mundu ndagatige mwana wake muci ni oke nake nginya kanitha-ini, ni oke nake nginya kigongona-ini, ni afuatirie therapy na ni ekuona umithio munene muno kuhitukira mwana ucio wakwa. Ndire na maingi, Ngai amurathime, Ngai wangu amurathime. Thank you, ma'am. Those are the programs that the health team is taking. Na Ngai wa muoyo ni akoretwo agituteithia, and I know through God's grace maundu ni maguthie magirite, na no wega kumenya ati just like that program, even the Alcoholic Anonymous programs, there will be testimonies as we go along the way. Things will not just happen at once. No kuria digiuria kanitha, we be patient, and I know that with time Ngai atuteithĩtie, there will be testimonies back here in church of the change that God is doing. Thank you very much. Muhorera irohe rungi. Rukainda-inĩ gaka tukuigua tukihoerwo ciana ni wa Leverett. Bwana asifiwe. Twana tuothe tuke kinya tutu twi haha, watoto wote waje ili tuombe pamoja. Kai Jesu ni mwega atwendete o, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩni, akĩũragwo tondũ wa niĩ, na nĩendaga mũno romenya o ũrĩa werira akamoyokia. Mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo moyo utagathira. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Ngwenda kumuhe challenge o ĩrĩa ndamuheire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, arutani a Sunday school, na mũno makĩria aciari. Aciari Mwathani agocwo. Ciana citũ citiũĩ kuga wĩtĩkio na Gĩkũyũ. Nyingĩ ciacio nĩ wega tũcirute kuga wĩtĩkio na Gĩkũyũ, iria ciaragia Gĩkũyũ, iria ciaragia Gĩikamba, iria ciaragia Kĩmĩrũ, iria ciaragia Kĩnjaruo, cirutwo na Gĩkwao. Thĩtiguo? Na tumaruti ona gũkĩaria rũrĩmĩ rwitũ, because that is our identity. Watoto, nataka tuombe. So ambia mwenzako shh. Alafu sasa ujiambie, ufunge macho. Hebu funga. Umejiambia? Wewe hujajiambia, kwa hivyo hujafunga macho. Hata wewe hujafunga macho. Kila mtu afunge macho. Close your eyes. Let us pray. Ngai mwene hinya wothe, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo gĩkĩ kĩa magegania ũtũhete, right from our families kũrĩa mĩciĩ, ona gũkũ kanitha-inĩ tukona ciana nyingĩ ũũ, tugakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ Mwathani nĩ tũramenya atĩ wĩ hamwe na ithuĩ, ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ, ũgatũhe mĩciĩ, ũgatũhotithia atĩ ona tũgĩũka kanitha nĩ tũkaga na ciana citũ, o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte atĩ kĩĩranĩro kĩa ũhonokio nĩ gitũ na ciana citũ. We as a covenant community tugoka tukimenyaga atĩ ona ciana citũ nĩ cia kĩrĩkanĩro o ũguo. Rĩu nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa twana tuitũ tuothe,
ona tũtũ tũrĩ differently enabled tũrĩa tũkire gũthoma hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ona aya angĩ Ngai ũhete aciari ao marĩ agima, tũkamenya atĩ aciari aya gũtirĩ ũndũ mekĩte aya angĩ matekĩte, no tha ciaku Ngai citũkagĩra differently. And Lord, we thank you atĩ nĩ kũrĩ ũhete special grace ya kũmenyerera twana tũtũ special, ona angĩ ũkamahe common grace ya kũmenya ciana ici ingĩ, our common and children Ngai. Rĩu twahoera ciana citũ ũgima wa mwĩrĩ, twahoya gũkũra kwega na kũmenyererwo nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ ona wĩira tocio twaigua mũthenya wa ũmũthĩ atĩ thutha wa maithori na thutha wa kĩeha Ngai no ũgiragia andũ aku maithori baba. Menyera ciana citũ ciĩ ciothe, ona ũtũhe ũreri mwega tũrĩ aciari, tũhe ũũgĩ wa kũmenya ũrĩa tũkũhanda ciana citũ, because every child is different, every child is special. Tũhe special grace ĩyo Ngai, o mũciari o mũreri, tũmenye ũrĩa tũngĩhota kũrera ciana citũ. Ciugo iria tũrĩaragia, mĩkĩre ĩrĩa tũrĩkaga maũndũ Ngai, tũtikanatuĩke a stumbling block kũrĩ ciana citũ Ngai ithe witũ. Tũrathima mawĩra maitũ, tuonage indo cia kũrera ciana citũ Jehova. Tũrathimage Ngai na thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ cirerwo wega. Cihe ũũgĩ wa kũmenya gũthura maũndũ ma wathĩki, cihe ũũgĩ wa gũkũmenya Ngai, mahe arata ega, meheranĩrie na mĩtego yothe ya shaitani. Nĩ tũkũhoera ciana iria ikuĩtwo nda-inĩ cia manyina rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona cio Ngai irorathimwo nĩwe, na hĩndĩ ya kũheo cio ciakinya Ngai no tũgatĩĩa rĩĩtwa rĩaku. Kĩrathime kanitha witũ Mwathani. Nĩ kũrĩ na arutani merutagĩra mũno nĩ ũndũ wa gũthomithia ciana ici gũkũ kanitha-inĩ, twamahoera ta ciaku, na ningĩ Ngai tũgakũũria warahũre andũ angĩ aingĩ makũnyitanĩra nao nĩgetha ciana ici ithomithio wega. Rathima arutani aitũ macukuru-inĩ, nĩ tũramenya tamu yũkĩte gũthirĩrĩkĩra Ngai, heana kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania. Kũrĩ andũ matarĩhĩte bithi, Mwathani mahe. Kũrĩ ciana ireharĩria nĩ igeranio, cirathime Mwathani o irathi-inĩ iria irĩ thĩinĩ wacio. Twakĩhoya tũgĩcokagia ngatho even for the special program ya health board, arĩa mamenyagĩrĩra twana tũtũ twĩna special needs, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Watoto tuseme amen. Amen. Let us go back to our classes and God bless you so much. Kahinda-inĩ gaka tũgũthiĩ harĩ scripture reading. Ithoma rĩa mbere rĩ kuma Thimo 23 kamuhari ga 29 nginya 35, narĩo rĩa kerĩ rĩ kuma Luke 15 kamuhari ka 11 nginya ga 20. Mwathani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Agnes, na nĩ niĩ ngũmũtwara through ithoma rĩa mbere o toguo twerwo kuma Thimo 23 turutie mũhari wa 29 tukinyie 35. Okorwo nĩ tuonete nĩ tũgũtwarana Thimo 23 turutie 29 tukinyie 35. Nĩ mũndũ ũrĩkũ ugaga woi? Nĩ ũrĩkũ ugaga ĩiaĩ? Nĩ ũrĩkũ ũtindaga na mahiũrania? No ũikaraga o akĩguguna? No ũgĩaga nguraro cia tũhũ? Mũtunĩhi maitho nĩ ũrĩkũ? Githĩ ti arĩa matindaga marũmanĩrĩire na njohi? Githĩ to arĩa marokagĩra ndibei ĩrĩa ningĩrĩrie? Atĩrĩ, werĩ, tiga kũbara ndibei ona yagĩtunĩha, na yakorwo nĩ ĩrakenga ĩrĩ gĩkombe-inĩ, na yatuĩka nĩ nyorokaga wega ĩkĩmerũka. Amu mũthia-inĩ nĩ kũrũmana ĩrũmanaga na njoka,
Kũratha ĩkarathana o ta nduĩra. Maitho maku no kuona maũndũ magarũrũku, nayo ngoro yaku ĩkiuge maũndũ ma ũnanu. Ĩniĩ ĩgĩtuĩke ta mũndũ wĩmamĩtie o iria-inĩ rĩrĩa inene gatagatĩ, kana ta mũndũ ũkomete mũthia-inĩ wa gĩtugĩ kĩa macua. Ningĩ uge atĩrĩ, ngũthĩtwo na ndingĩturwo, ngahũrwo na ndigue ũndũ. Ndikĩhindũka ngũthiĩ kũmĩetha o rĩngĩ. Mwathani arathime ithoma rĩake. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Ithoma rĩake rĩrĩ kuma Luka 15 kũrutia hau 11 nginya kamũhari ka 20. Mũthomi nĩ Njeri wa Gĩthua. Ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Jesu nĩ ahonoketie. Luka 15 kũrutia kamũhari ga 11 gũkinya 20. Rekei tũtwarane. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe arĩ na ariũ erĩ, nake ũrĩa mũnyinyi akĩĩra ithe atĩrĩ, awa, ngaĩra indo iria ingĩgatuĩka ciakwa. Nake ithe akĩmagayania indo ciake ciothe. Na matukũ manyinyi mathira, mũriũ ũcio mũnyinyi akĩũngania indo ciake ciothe, akĩgwata njĩra, agĩthiĩ bũrũri warĩ kũraya. Agĩitanga indo ciake ciothe kũu na mĩtũrĩre ya umaramari. 14. Nake anina indo ciake ciothe, gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno bũrũri ũcio. Nake agĩitĩka kũhũta na gũthĩna. Agĩthiĩ akĩiguithania na mũndũ wa bũrũri ũcio, nake mũndũ ũcio akĩmũrekia akarĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. 16. Nake nĩendaga mũno kwĩhũnia na makoro ma maciaro ma mũtĩ wa mũkarabi marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe, na gũtirĩ mũndũ wamũheire kĩndũ. Na rĩrĩa ecokerire, akiuga atĩrĩ, nĩ ndungata cigana atĩa cia awa irĩ na irio cia gũcigana na igatigara, na niĩ nĩ ngũkuĩra gũkũ nĩ ng'aragu. 18. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ awa, ngamwĩre atĩrĩ, awa, nĩ njĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia we. Ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo, ndua ta ndungata ĩmwe yaku. 20 na nĩyo ya kũrĩkia. Nake agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ o haraya, ithe akĩmuona, akĩringwo nĩ tha, akĩhanyũka, akĩmũhĩmbĩria ngingo, akĩmũmumunya mũno. Mwathani arathime ithoma rĩake, rĩtwa rĩake rĩgocagwo tene na tene. Amen. Nĩguo rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia rũkuma hymn new 57 old 47.
Ogodari mwathani de muthuku na de mwehia tondu unjitaga wendo moko-ini nguka ori nguka uguo tondu Mwathani Ngai mwene hinya wothe nĩ tũkwenda gũka harĩ we o rĩu na ũhũthũ witũ na moritũ maitũ tũke Mwathani na ũkĩĩgu witũ na ũtumumu witũ na Mwathani tũke tũkĩhoya gũtongorio nĩwe maũndũ-inĩ mothe marĩa tũngĩenda gwĩka rĩu mahinda-inĩ maya. Ngai mwega na mũtugi tũgĩũka harĩ we rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ kũmenya tũramenya atĩ gũtirĩ ũngĩ tiga nĩwe. Twarĩrie kũhĩtũkĩra kũhunjio gwa kiugo gĩaku Ngai na niĩ ũndeithie gũtuĩka mwĩhokeku gwĩ kiugo gĩkĩ Mwathani, na tondũ maũndũ marĩa ũkwenda gũtwarĩria nĩ maũndũ marikĩru mũno rĩ, kaĩ Ngai ũtangĩtũhotithia kũigua, kaĩ Ngai ũtangĩtũhotithia kũhitha maũndũ maya ngoro-inĩ citũ, na nĩgetha tũmatue ma goro, tũmatue ma bata ona tuĩke wendi waku. Gĩũke wĩtĩkĩre kwĩgocithia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũikare thĩ njuge mahinda maya ma mĩaraho ndĩ mũhonoku. Jesu mwana wa Ngai nĩ anjikarĩtie, ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo na ngakenera mũno ũhonokio wa Ngai nĩ tondũ no tha tũiguĩrĩirwo. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwaragĩrio ũhoro wa kana kau ka our sister, ndikana we nĩ weciria ũhoro wa twaku ũrĩa twĩ tũgima, twaku ũrĩa tũgũtangaga ũgĩkera gatige gũteng'era, gatige gũthiĩ harĩa karĩ. Ona ndanona andũ makĩoherera twana ũrĩrĩ-inĩ nĩgetha gatige kũmũtanga. Be thankful. Mwathani agocwo. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hau ũkinyĩte. Na ona hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩciria ũhoro wa ũhonokio witũ, ũguo noguo ona ithuĩ tũiguĩrĩirwo tha. Bwana asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrio nĩ ciugo cia theme ya our health board iria iroiga atĩ coming back to senses, gũcokwo nĩ meciria maitũ na ũhoro wa kũng'ethera ũnyui wa njohi, kũng'ethera ũnyui wa njohi. Na nĩ wega twĩyũrie nĩkĩĩ kĩngĩtũma kanitha wothe uge tũng'ethere njohi. Nĩ tũramenya bũrũri-inĩ witũ nĩ kũrĩ na siasa cirathiĩ na mbere, na mũndũ ũrũmagĩrĩra siasa nĩ ekũmenya siasa icio no irĩ na kaũnyui ka njohi handũ. Ũngĩthikĩrĩria wega na hau thĩiniĩ kamũrita-inĩ na hau thĩiniĩ no harĩ handũ hararia ũhoro wa ũnyui wa njohi. Atĩ nĩ kũrĩ njohi yarũagwo nayo na njohi ĩkĩrũa na bũrũri. Kana nĩ mũĩ ũguo? Kwĩ njohi yarũagwo nayo, njohi ĩkĩrũa na kĩ? Noguo nĩguo tũhana kinya thĩiniĩ wa matũũra maitũ. Ũguo nĩguo tũhana kinya thĩiniĩ wa mĩciĩ itũ. Twĩna ndamathia ĩretwo ũnyui wa njohi. Tondũ ti njohi, njohi ĩrĩ harĩa kaunta-inĩ, njohi ĩrĩ harĩa nduka-inĩ gũtirĩ mũndũ yaragĩria. No hĩndĩ ĩrĩa yakundwo, hĩndĩ ĩrĩa yanyuo, na ndiĩ kana nĩ mwaigua ciugo cia ibuku rĩa thimo cirauga atĩrĩrĩ,
githe aria matindaga marumanĩrĩire na njohi, githe twacio marokagira ndibei ĩrĩa ningĩrĩrie. Atĩrĩ, werĩ tiga kũbara ndibei ona yago ĩngĩtunĩha, ona ya noruo ĩngĩkũrehera. Akauga atĩrĩ, amu mũthia-inĩ rĩ nĩ kũrũmana ĩrũmanaga ta njoka, kũratha ĩkarathaga o ta nduĩra. Maitho maku no kuona maũndũ magarũrũka, nayo ngoro yaku ĩkiuge maũndũ ma ũnanu. Ĩni ũgĩtuĩke ta mũndũ wĩmamĩtie o iria-inĩ rĩrĩa inene gatagatĩ, kana ta mũndũ ũkomete mũthia-inĩ wa gĩtugi kĩa macua. Aigua mũndũ ũrĩa ũrathaka nayo ũrĩa hana, atĩ nĩ ta mũndũ ũmamĩte icua-inĩ, ũmamĩte iria-inĩ gatagatĩ, to the deepest center of the ocean, kana mũndũ wĩingĩrĩte thĩinĩ wa mwaki thĩinĩ. Ũhoro wa ma nĩ atĩ icua rĩrĩ nĩ rĩrakana, na rĩrakana rĩerekeire kũrĩ ithuĩ, rĩrakana gwitũ mĩciĩ, rĩrakanĩra andũ arĩa twendete. Tondũ ũnyui wa njohi, na angĩkorwo rũciaro rũrĩa tũrĩ rũroiga atĩ rũtirarĩo, ũnyui wa njohi, gũtirĩ mũndũ haha ũtarĩ na nguraro ya njohi. Ithuothe twĩ haha, mwana waku, mũthuri waku, mũtumia waku, brother yaku, kana kanyu, neighbor yaku, mũrata waku, ithuothe haha twĩ na nguraro cia njohi. Ona amwe nĩ marastrago nayo tha ici ũguo tũraria. No kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega atĩ Ngai nĩ oka gũtwarĩria gatagatĩ ka ndamathi ĩno. Ngai ndatũtigĩte ũtheri, ona angĩkorwo bũrũri witũ nĩ ũrarũa mbara nene, ona mĩciĩ itũ nĩ ĩrarũithio mbara nene nĩ ũnyui wa njohi. Gwenda twĩcirie ũhoro wa ciugo icio ciĩ thĩinĩ wa Luka 15, rũgano tũĩ mũno rwa mwanake ũrĩa worĩte. Na mwanake ũyũ ti kũũra orĩte, mwanake ũyũ nĩ gwĩte etete, tondũ athire kũrĩ ithe mũthenya ũmwe akĩmwĩra, nĩ ndĩrenda ũnengere kĩrĩa gĩ gĩakwa. And as a point of introduction, ciugo ici kana rũgano rũrũ kana ngerekano ĩno ĩraheanwo nĩ Jesu Kristo agĩkũmithia mũtugo wa Afarisai. Ciugo ici cirario tũgĩkũmithio mũtugo witũ ta kanitha kana ta andũ a Ngai. Tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa mũrango ũcio wa 15 ona kana kuma 14, nĩ ũkuona atĩ Jesu Kristo thutha wa kũringa ciama nyingĩ mũno, ũngĩkinya thĩinĩ wa chapter 15 verse 1 ĩrauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ etia mbia cia igoti na ehia rĩrĩa mamũthengereire othe nĩgetha mamũigue. Nao Afarisai na andĩka marũa makĩng'ong'ora makĩranaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ amũkagĩra ehia akarĩanĩra nao. Tondũ ithuĩ thĩinĩ wa rũciaro rwitũ tũrĩ andũ mang'ong'oraga, tũrĩ andũ mang'ung'uaga hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa tuonaga ta matangĩtĩkĩrĩka mambia gwĩtĩkĩrĩka, hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa monekaga ta matangĩhonoka mambia kuonoka ta mahonoka. Ona nĩ njũĩ kwĩ mũndũ rĩrĩa Bwana Kĩbakĩ arũgama oiga nĩ recovering alcoholic moiga Ngai. Haya. Because sometimes netwa kire kĩndũ gĩtagwo prototyping. Tũkagĩa na ũhoro wa gũthondeka mbica atĩ andũ arĩa mangĩhonoka mahana atĩa, andũ arĩa ega mahana atĩa. Atĩ mwĩtia etia mbia cia igoti ti hĩndĩ manjia mbara. Atĩ etia mbia cia igoti monekaga marĩ andũ anyararĩku. Andũ arĩa marĩ ehia monekaga andũ arĩa matahingagia watho wa Ayahudi, matingĩakuhĩrĩirie mũrutani ta Jesu Kristo. Nĩkĩ arerana na anyui njohi, nĩkĩ arerana na andũ aya matahana, matehumbaga nguo ta iria twĩhumbaga, andũ arĩa mataikaraga ũrĩa tũikaraga, andũ arĩa matathiaga kanitha ũrĩa tũthiaga. Andũ acio manyuaga njohi makomaga. Rĩu mũrenda kũrehe arebi gũkũ kanitha-inĩ.
Those were the same questions that were being raised in that time. Na kĩo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, Jesu Kristo ona ũguo rĩ, ndamakũmire, amaheire ngerekano. Akĩmahe rũgano rwa mbere akĩmera kwarĩ na mũtumia warĩ na thendi na kamwe gakĩũra, akĩha kũndũ kũu rĩ, agĩtũmĩra indo ciake ũũru na ũhoro wa ũhũri maraya na ũhoro wa ikeno nyingĩ. No nĩ kwarĩ mwana ũngĩ watigĩtwo mũciĩ warĩ mwega, kijana mzuri, alikuwa wa PCMF, alikuwa wa guild, alikuwa deacon, alikuwa wa choir, ona arĩ mũhunjia, arĩ eroda, mũndũ mwega, mũndũ ũkaga kanitha hĩndĩ ciothe. Ũcio nĩwe watigirwo gũkũ kanitha-inĩ. No kiugo gĩkĩ kĩa Ngai harĩ maũndũ kĩrenda twĩcirie na maũndũ ingĩenda twĩcirie. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ we have a need. We have a need. Ti kwega, Mwathani arogocwo, sio kuzuri. Na ndamwĩra tũngĩheo ihinda tũke tũrute wĩira haha, ũrĩa andũ mekĩtwo nĩ njohi, ũrĩa andũ mathĩnĩtio nĩ njohi kwao mĩciĩ, you can know it is not good. Na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratũririkania ũhoro wa mwana ũyũ, atĩ mwanake ũyũ rĩrĩa athire na kũu nja, eciragia arathiĩ kujibamba, eciragia arathiĩ kũingĩra thĩinĩ wa grupu ĩrĩa njega. Ũguo nĩguo mũndũ ethiathagia atĩ ndikwendaga kũnyua, ngwenda o kũnyua kamwe, nyonaga andũ makenete, ngwenda kũruta stress. Akĩra ithe ndathiĩ bũrũri wa kũraya, nyonekana kũu kwĩna mũtũrĩre mwega. But we are being told rĩrĩa bũrũri ũcio wathiĩ nĩ kũgĩaga ng'aragu, rĩrĩa bũrũri ũcio wathiĩ nĩ kũgĩaga thĩna. Ũgakora mũndũ ũrarĩ mwega, ũrarĩ wĩra-inĩ, mũndũ ũcio nĩ athiĩ bũrũri-inĩ ũcio wa ũnyui wa njohi na ikeno-inĩ, arĩ kũu gũkagĩa ng'aragu, mũciĩ ũkaharagana, mũndũ ũrarĩ na kĩhiko kĩega gĩgathũka, mũndũ ũrarĩ na ciana njega cikamũmena, mũndũ ũrarĩ na wĩra kambĩrĩria na kũheo tũmarũa twa mbere. Please note, this is the first warning. Kũrĩa mawĩra-inĩ metagwo show, marũa ma show cause, why disciplinary action should not be taken. Na hĩndĩ waheo, kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa thimo gĩatwĩra atĩrĩrĩ, verse 35, ningĩ uge atĩrĩrĩ, ngũthĩtwo na ndingĩturwo, ngahũrwo na ndigwo ũndũ, ona ndingĩkĩhĩndũka rĩ, ngũgĩthiĩ to gũthiĩ kũmĩetha o rĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa aringĩtwo, ndaraigua ruo, akoiga ngũcoka okuo, agakĩrikĩra rũciũ mũndũ ũrarĩ na wĩra mwega, mũndũ ũrarĩ a good career, mũndũ ũrarĩ na mũciĩ ũrarũgamĩte wega, mũndũ ũrarĩ na biacara ĩrathiaga wega, ĩkaharagana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mũndũ ũcio akaharagana, no Ngai arogocwo tondũ ona hĩndĩ waharaganĩte, Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Tũkerwo atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ agĩthiĩ na thĩna ũkĩingĩra, bũrũri ũkĩthũka biũ. Na ũngĩthoma na hau kĩanda ũgĩkinya verse 16 ya chapter 15, tũkerwo atĩrĩrĩ, agĩthiĩ akĩnyitithania na mũndũ ũmwe wa bũrũri ũcio. Naigua mũndũ ũcio to mũndũ mwega onake, no wa bũrũri ũcio, o wa bũrũri ũcio, akĩmũhe wĩra ũrĩkũ? Akũrĩithia ngũrwe. This was a young man, prosperous, agĩikara na andũ acio bũrũri ũcio wa ikeno, no andũ acio na rĩrĩa agĩire thĩna matiamũteithirie, mamũheire wĩra wa kũrĩithia ngũrwe. They just wanted to keep him busy. Na ũngĩenda gwĩtĩkia thoma verse 17. Verse 17 ona ti verse 17, sorry, hau rũgongo. Ũngĩthoma verse 16, verse 15 rũga atĩrĩrĩ, akĩthiĩ akĩiguithania na mũndũ wa bũrũri ũcio, nake mũndũ ũcio akĩmũrekia akarĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. Verse 16, nake nĩendaga mũno kwĩhũnia na makoro ma maciaro ma mũtĩ wa mũkarabu marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe. And this is the sad part. Na gũtirĩ mũndũ wamũheire
kindu. Kinya makoro ma muti wa mukarabi maria marĩagwo nĩ ngũrwe, andũ arĩa bũrũri ũcio manyuaga nake na makenaga nake matiamũheire kinya makoro ma kũrĩa. There was nothing to be offered outside there. He was desperate. Mwathani arogocwo. That is the condition of our brothers. That is the condition of our sisters. That is the condition ya andũ arĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa ũnyui wa njohi. Marageria gwetha ũteithio na gũtirĩ mũndũ ũramateithia. Bwana asifiwe. Ngwenda tũrũge hanini tũikũrũke ona hau kĩanda verse 25. Verse 25 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ na mũriũ ũrĩa mũkũrũ. Thetũ tikiugire ũcio nĩ ithuĩ. Ithuĩ tũtũraga gũkũ. Ithuĩ wa kanitha tũtitĩraga district. Ithuĩ tũrĩega. Ona tuonaga njohi tũgeka tondũ ũrĩa ĩ njũru tũkaigua gũtahĩka. Sisi ni wazuri. Tũtirĩ twauma kwa baba. Ithuĩ tũtikouma kĩ? Tũtikouma ho thakame-inĩ ya Jesu. Gũtũũra kuo njeteragĩrĩra Jesu Kristo. No ta iguai ũrĩa tũracukĩrwo. Afarisai na ithuĩ tũretwo ũguo. Rĩrĩa monire Jesu Kristo akĩrĩanĩra na ehia na etia igoti makĩambia kũnuguna. Ta iguai mũfarisai wĩ haha verse 25. Na rĩrĩ mũriũ ũrĩa mũkũrũ atindĩte mũgũnda ministry-inĩ. Na rĩrĩa ainũkaga akĩigua nyũmba-inĩ akĩigua mũtũrirũ kĩhuhwo kana karumbeta gũkĩinagwo rwĩmbo, agĩgĩta ndungata ĩmwe mũciĩ akĩmũria gĩtũmi kĩa maũndũ macio. Nawe akĩmũria, mũrũ wa nyũkwa nĩokĩte nake thoguo nĩathĩnjĩte. Sema kimeumana. Mũrebi ũrĩa nĩarokire gwĩka atĩa? Kamũhanaga atĩa? Mũĩ kanitha ũcio nĩ mwamũre? Andũ acio ma. How? And this guy, one, he had a right to be angry. Mwathani arogocwo. He had a right to be angry. And you have a right sometimes to be angry. Hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa nyui ya njohi tondũ twĩna nguraro nyingĩ cia mũrũ wa maitũ ũcio ũnyuaga njohi. Amwe aitũ twahikire tũrĩ airĩtu anini twendaga kũrũgamia mũciĩ. Mũthuri agĩthiĩ akĩanjia kũnyua njohi, kĩhiko gĩkĩharagana, agĩgũtigĩra twana. Arĩa angĩ ũkĩhikia mũirĩtu warĩ mũthaka ona gũtirĩ mũndũ andũ moragia wa mũririe atĩa. Agĩcoka akĩingĩra njohi-inĩ agĩgũtigania. Angĩ mendetie mĩgũnda makaharia biashara makaharagania maũndũ na rĩu nĩ waya tũrerwo twĩcirie ũhoro wao. We have a right to be angry. Humanly speaking, we can be bitter because the wounds are real. Nguraro icio, we have touched it. Nĩtũiguĩte ruo rũu. Nĩtũtihĩtio mũtungatĩri, what are you telling me? Na njohi ĩyo nĩyo yatũmire my brother akue. Nĩyo yoragire mwendwa witũ. What are you telling me? Na nĩyo yatũmire biashara yakwa ĩharagane. Nĩyo ĩnginyĩtie haha nginyĩte. Tiga nĩyo tũngĩrĩ kũraihu mũno. And that is what the elder brother is feeling. Why? Mũramũthĩnjĩra kĩ? Ndeterwo thigari ambe anyitwo. That is the direction most of the times tũtĩkaga ona tũrĩ kanitha. Mũndũ ũrakomborete nyũmba gwitũ, mũndũ tũraturutagia wĩra nake, hĩndĩ ĩrĩa anyitwo nĩ ũnyui wa njohi, tũgateng'era tũkamũbuta. I thank what Newton has said, and may God bless your wife. Tũhũrĩre mũtumia ũcio rohe. She had a right to live, isn't it? She had a right to live by all means. Tukafuta andũ acio, tukama dismiss, tukama igata. Kanitha tukauga tutikomatwarĩra ngwatanĩro. Ona nduka-inĩ ũkamwĩra ndũgacoke gũka nduka-inĩ yakwa. Ũguo nĩguo tũracukwo ta kanitha. May God forgive us. May God have mercy on us. But thirdly, tugacoka tukonio ũhoro mwega na wa gĩkeno
uria tubatie gwika tukerwa atiriri hau rugongo ati hindi iria mwanake ucio ari bururi ucio ri niecokerire na mundu uria unyuite njohi kaingi niecokagira ugaga atiriri mother ndigakuhitiria ki ndikanywa njohi ringi ndigucoka kunywa na riria arumanerwo ni arumana akaga nie ninumite mundu nie ndirumite mundu nie. And sometimes they even cry. Akarira akaga my sister ndikwendaga gukuhitiria. Akarira maithori na athie nyumba wiki akauga ndikamenyua ringi ndikameturuma ringi. But when he comes to us, arenda kuria irio njega, arenda kwihunia even with makoro, but there is nobody to give him makoro. Then he comes to his senses and says, go kirathie kwa baba ngamwire baba nijihitie. And the Bible tells us that when he was still a far distance away, hindi iria ari kundu kuraihu agiuka, baba wao akimwona ari haraihu akinungaga njohi, atari nguo, atari iratu, atethambite. But the Bible says baba wao agitengera ihenya na ni muthuri riu ukiri mukurakuru tondu mwanake orakihota kuruta wira ithe ndakiri mwanake mugima. Muthuri uyu in his old age agitengera ihenya agikumbatiria mwanake uria akimumumunya, and I can imagine akirira maithori akigirira maithori mwanake agithie kumwira baba nijete kama uka mwana wakwa agita Kamau ni manager wa mugunda. Kamau nduke na ndegwa ria noru nake Wanjiru agitwo ni uria ubanga nguo cia kuu akirwo mundu uyu onio handu angithambira aheo nguo iria njega na inyue Kamau muthie muthinje ndegwa ria nene muno na guthondekwo rwimbo guku tondu mwana wakwa arari mukuo na riu ni ariukite arorite na nionekete. Bwana asifiwe. Noguo niguo tubatie gukorwo ta kanitha. Andu aria morite na kuunja tubatie gukorwo ho kumahimbiria, ti kumahimbiria nigetha mathie na mbere na gwika uru, ni kumahimbiria nigetha tumathambie, mahumbwo nguo ya uhonokio, mekirwo iratu maguru-ini mao, mekirwo gicuhi. And the gicuhi was a symbol of authority. He was restored back to his status. Amen. And you know, that is what God has done for you. That is why we are here. Tuikarete the haha ithuothe ni kuiguirwo ke, ni kuiguirwo tha ni Ngai. Kae tutangigia na ngoro ta ya baba witu wa matu-ini urio tuiguagira tha agatwamukira. Kae tutangitigana na ngoro eno njuru tukoragwo nayo ya mũrũ wa nyina uria mukuru, kuonagwo andu aria angi matiagiriire ni oru, ithue ni ithuega tuturaga guku, arokire oro riu no ucio. May God help us. May God help me to embrace others like our Father embraces. Na nikio turacokeria Ngai ngatho. Njuge maundu matatu mana ihenya ngirikia. 1, angikorwo we ohana mwanake ucio worite ri, seek help. Seek help. Rimwe ngitwarithia ngari bara ni nyonaga ndina urimu muingi muno. Nguthiaga kundu tugutwaraga mundu o wa guku kanitha, tongi turatwarite na guku Kienira, tuguthiite mathiko na niturire njira. Nderwo ati mutungatiri tutiuria njira, kama ni tuthie tutiurite. Ngona ndi mundu muritu muno tondu mundu uria toragia akoragwo mukigu. Rimwe ni it is strength, it is wisdom to pause uge ni njurite ndeithia, ndiramenya nyonia. Riria warugama ukoria ati maitu we mwega tukwendaga guthie kwa ng'ania ri niha, tukerwo woi mugucoka oramie ria mutigina na kuria, ukigarura ngari ukaigwo buthi, ukaigwo nyihiti, ukaigwa Ngai ona ndingiaria ndeto ici. Because it was as simple as stopping and asking.
my friend, tokorwo uhinyiririkite ni thina o riria ungiarugamire uge atiriri andu ndeithiai. As we seek help on one hand, the second side of this coin is that let us offer help. Gakuga maundu matatu. Wa mbere ni tuurie na tuheane uteithio. Hindi iria wona ng'ania thiku igiri ithatu ni ahitukira haku akinyuaga njohi murefi na ndarahitukaga hawe murefi ri, offer that help. Mwite oka mundu niki thiku igiri nguone kari ki kurathie na mbere no mundu cia kwera niyo na ni muturira wakwa ndiraigua riu wina value, I feel like I give up, and then you offer help. No riu we ugaga atiriri ni ngumuingata nyumba ciao, ngumuingata nyumba ciakwa ni anyuire njohi muno. Call him, talk to him. If you are a boss and your juniors have been drinking, offer help to them, talk to them. If you are a junior and your boss has started it, offer help to them. If your family or friend, talk to them. Be there to offer help. Be like our Father who has arms open. Ndukahane andu a bururi ucio maheire mundu wira no matiamuheire uteithio. Undu wa keri, prayer. And you know, gutire formula ya kuhoya. Mundu ahoyaga atia? Kuhoya no kuhoya. If you want to know how to pray, pray. Ugienda kuhoya, hoya. Ndugathie guthoma buku on how to pray. Handu ha guthoma buku hoya. Tondu riria wathie guthoma buku uhoro wa kuhoya ni buku urathoma ti kuhoya urahoya. So pray for one another. Thirdly, be gracious. Be gracious. Riu ni tuthomete na tukohiga ni tuĩ ati alcoholism is a disease, is a condition. Mundu ucio ni arageria kuma na ndarahota kuma. O uria waiguagira murata waku thakwira ni arario ni kiongo ri, akwira ni arerirwe na shukari ri, be gracious to your friends, to your relatives who are drinking. Ndugatinde hindi ciothe ukimuruma. Na ithuĩ a Kristiano twĩna mũtugo mũru. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ family gathering na brother itũ nĩ twĩ nĩ mũrebi, twarũgama kũhoya tugaga atĩrĩrĩ, ngoma ĩrĩa yaingĩrire Kamau witũ nĩ twamĩkũmithia. Wera Kamau wanyu atĩa? Ena ngoma thĩinĩ wake. Koguo na agĩthiĩ ariugaga atĩrĩrĩ, me am cursed, I have a demon in me. Ona nĩ ngoma ĩkoragwo thĩinĩ wakwa atĩ ni nyendaga. But let us pray positive prayers for our people. Mwathani Kamau witũ nĩ wa goro, mũrathime no mwĩke wega. Nĩwe mwana ũrĩa ũtũmenyagĩrĩra mũciĩ rĩrĩa twĩ mawĩra-inĩ. Mũrathime Ngai ithe witũ. Prayer. And be gracious. Nĩguo ndauga, gracious. Be gracious. Nĩtha ũiguĩrĩirwo brother. My sister, nĩtha ũiguĩrĩirwo. Ayaye. Ni neema ya Mungu imekufanya ukue venye uko. Registrar. Nĩtha ũiguĩrĩirwo. Ui, rĩu wa mũcio ũngĩnyua njohi ũngĩhana atĩa? No agaga kũmenyua nĩtha ciao. You can be. We are not what we are because of ourselves. We are because of the grace of God. Ũguo woe ũhĩtũkaga kĩrabu, ũgakĩhĩtũka ona ndũramenya hena kĩo, nĩtha cia Ngai cikũhũgũraga ngingo. Ũguo tang'araga, nĩtha cia Ngai cigirĩtio ng'are. Na tondũ Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha rĩ, ndũreke prodigal son nake aiguĩrwo tha nĩ baba witũ. Nawe ũmũiguĩre tha. Ngwenda kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ, nĩ twĩyaũre ngoro ya mwanake ũyũ watũraga mũciĩ. Tũhane mũthuri ũyũ. Niĩ ngĩĩra, hatiandĩkĩtwo no nĩguo ndĩĩraga. Ndĩĩraga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ arĩ na kĩeha mũno nĩ kĩhĩ gĩake kĩrĩa kĩnini gũthiĩ. Na koguo ndĩciragia atũraga thome, atũraga mũhĩrĩga-inĩ wa mũciĩ aikarĩte na njũng'wa yake hau. Ona mũndũ agĩũka akarũgama, kauga ũi ti Kamau, ti Njoroge, ti Warigia wakwa,
Muthenya uyu ungi akoya giti agaikara hau. He was always on the lookout for his son. Na kioke Ngai kiuga riria ari haraihu na ithe ona niwe agitengera akimuhimbiria. Can we always be on the lookout? Tuikarage tukiroraga atiriri, no tungionia wendo uyu wa Kristo, no tungihimbiria. Na to andu aria manyuaga njohi, twerwo atiriri, to uhoro wa njohi, maundu ni maingi andu matitikanetie, maundu ni maingi mahinyiriirie andu. Nimutirona atumia taya, it is not easy kurera twana tutu twao. Titiguo twina ciana citu ciarikirie mawira ituraga micii, twina andu ihiko ciao iraharaganire, twina andu mawira mao maharaganite. Can we be on the lookout to show the love of Christ to people? Tutige gutwikaga ta muru wa nyina uyu mukuru hindi ciothe, uyu na ni aratigania na muthuri uyu, na wira ni aharire uyu uyu. Si ndio kanisa tunakuanga? Ama nyinyi hamkuangi hivyo? Watu wa PC Karatina ni wazuri. Dwe tutiwe kunyururia andu aria angi na kumaingata. Ithuĩ tuhana baba, ithuĩ nĩ twamukagira andu hindi ciothe. Ngai arotuteithia. Ona akorwo tutihana ũguo mũthĩ-rĩ, Ngai atuteithie rũciũ tukahana ũguo, tugie na ngoro ya kwamũkanagira. Hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ thĩ, tutige kumukinyĩrĩria thĩ, tumwamũkĩre. Amen. Tondu ũguo nĩguo baba witũ ahana. Rekei tuhoe. Mwathani, tuteithie kugia na ngoro ya kuiyukia, tukimenya ati ona ithuĩ no tha watuiguĩrĩire. Ĩndĩ nĩ tuona gĩcicio-inĩ atĩ tuhana mwanake ũcio watũraga atungataga, na noguo tutũraga gũkũ gwaku tutungataga. Ũcio watũraga iguaga ithe arĩ na kĩeha nĩ tondũ wa mwana wake na akarakaraga nĩwe. Ona ithuĩ Mwathani twĩna nguraro nyingĩ nĩ tondũ wa endwa aitũ arĩa meingĩririe maũndũ-inĩ ma mehia, makĩhingĩria thĩinĩ wa ũnyui wa njohi na maũndũ mangĩ moru, na rĩu ona tũngĩigua atĩ no mateithio nĩ tũiguaga ũru tondũ nĩ mathũkirie mĩtũrĩre itũ. Forgive us, O Lord. No tũteithie kweheria bitterness o yothe tũngĩkorwo nayo ngoro-inĩ citũ. Ti ũndũ mũhũthũ harĩ amwe aitũ, no twahoya Roho waku Mũtheru atũteithie. Na ningĩ Ngai, ona tũngĩkorwo o ũmwe witũ ahana mwanake ũcio worĩte, twĩingĩrĩtie kũndũ bũrũri wa kũraya, ona andũ aitũ matimenyaga maũndũ marĩa tũgeragĩra moru na maritũ, tũcokerie meciria maitũ. Bring us back to our senses, O Lord, that we may arise, nĩgetha tũkĩre tũcoke kũrĩ we, o we baba ũrĩa ũtũraga ũtwetereire nĩgetha ũtwamũkĩre. Thengio nĩ gũtũririkania ũhoro wa wendo ũcio waku. Ningĩ nĩ tũkũhoya ũtũteithie kũgĩa na ngoro yaku baba, ĩyo yamũkagĩra, ĩyo ĩhĩmbagĩria, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe. Itanaikara thĩ. Thank you. Itanaikara thĩ. Nĩngwenda gwĩta patron wa Health Board, patron wa PCMF, mwalimu mwalimu uka Morris gũkũ, chairman wa PCMF. Any official PCMF who is around? Yes, kuja. Mũndũ wa watĩrĩ ukamũsaima nawe ukajogu ndo wa PCMF. Health Board nitaomba pia mkuje hapa, officials wenye wako Health Board officials arĩa meho wai mwena ũyũ reda mu represent mudore dorai officials are Health Board. Yes, Anne is here to represent others, na Mrs. Moreithi. Oldonesimus ndũkena gũkũ. Turenda kuhoya ihoya rĩa launch the AA program. Tutiwe muthenya, tutiwe mahinda, tutiwe harĩa tũrĩcemanagia, but we are doing this in faith that we will begin. Amen. Na ithe mũtigo to support. Andũ aya maratwĩrire budget yao ti nene, no ya kuprint maratathi, ndiũ kana tũrĩ mũheaga gacai, but rugama ingĩ mwĩraga wĩcirie ũrĩa Ngai egũgũteithia. No ukorwo ukienda kuma support financially, no ukorwo ukienda kuma support na gũka tondũ you are struggling with alcoholism, please come. No ukorwo ukienda kurehe mũndũ wanyu, talk to either of them, na namba nĩ tũheirwo. No wende kuma support na mahoya, please
be a partner together with a group. Na group ino eretwo Alcoholics Anonymous. Koguo it is almost anonymous. Mutigeterere ati tukamurehera andu aha tumwire Kamau na Njoroge na Warigia na Wanjiru na uria ungi nio makoragwo. Hapana. Usiogope kuja, hatutataja jina lako. So let us pray. Ngai mwega na mutugithiine wa ritwa ria Jesu, ni kuri na uigiriki uyu wa gikundi giki tureta Alcoholics Anonymous, utuhete nigetha twanjie fellowship teyo, ngwataniro teyo ta kanitha wa PCA Karatina ona parish itu. Twahoya Mwathani aya utuite the stakeholders, aya utuite ago spearhead. Those who are recovering alcoholics, the leadership of PCMF, the leadership of Health Board, the leadership of this church, and even all of us as members, we dedicate ourselves to you for your use. Tutumire Ngai gukinyira endwa acio aitu marastrago no nyui wa njohi, na riu thiini wa ritwa riaku ni twahoya kiambiriria giaku Ngai. Tuhe mbeca, tuhe ha kurutira ihinda riri, tuhe mathaa, tuhe andu a gucenjia miturire Ngai, na niwe uramacenjia. And now in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we do launch this group. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen, amen, amen. And now, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, I send you forth. Thiei mukarute wira wa Mwathani, na twamutuma ta kanitha wa PCA Karatina, ta kanitha wa Kristo. And may the Lord go with you, and may He allow you. In the name of the Father, the Son, and the church said, amen. Thank you. God bless you. Tumuhurire ruhi rwega ni ndu ndumiriri njega. Ngai akurathime na kuhea giciugo nyingi cia gukakugayana na ithui. Kahinda-ini gaka tuguthi kungania muhothi. Praise team. Members, tukia muhothi umuthi nio andu a Health Board mena muthenya wa kuoya iheo ciao. Today is their day. Koguo mwiharirie ni tukuiga ciondo haha nigetha tumasapote. Naona mena wira munene muno mararuta na ni moya wira ungi mweru. Koguo itikirai tumateithiririe thini wa wira ucio. Praise team nitha kuimba as we do the Wina rui rwa thakame ya Imanueli mwene nawe yama wiketoro mathiraga gĩko biũ
Tuikare thĩ. Bwana asifiwe. Amen. Thiĩ harĩa mbere ũguo. Gwĩciria for now nĩ tũkũraise some funds nĩ ũndũ wa gũgĩ-support the health team na nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na those programs. Na nĩngũcoka njokerie ngatho kanitha mũno. They have been our support. Without the church support tũtingĩthiĩte that far that we have made. Rĩu at this juncture nĩgetha take a very short time nĩngwĩta the health team, health workers moke marĩra-inĩ haha nĩgetha tũrute kĩndũ kĩrĩa twĩ nakĩo na nĩgetha kanitha tũ support. The health team tafadhalini nĩtwetereire haha nyambe njutĩte ciakwa 4,000 shillings. Njoke njuge hena ũmwe witũ ũrutĩte 10,000 tagwo Caroline. She is somewhere outside the country na arutite 10,000 na Lilian arutite 3,500. So health team members tafadhali. Hari ingĩ Grace ũyũ nĩwe Grace ũyũ 2,000. Alice Mureithi 2,000, thank you very much. Mary Mureithi 3,000, let us clap. Hari ingĩ ndĩraneo friends ni Grace 1,200, thank you very much. Mr. Elder Kimero, thank you very much, 1,000. Beatrice Mugore Nduati 2,000 shillings, thank you very much. No twetereire health team kanitha nĩ renda kuona ũrĩa tũrĩ serious. Agnes kũrĩ andũ mataũkĩte kana nĩ ũkire na ndinona. Sorry ũkaũkani nĩgetha ũnjĩre ndiĩ ndiranyita wega. Nĩ agũikĩtie haha mbaca-inĩ 6,000 nĩ tũhũrĩre rũĩ. Thank you very much. Any other person? Ngĩrora rĩmwe ngĩrora maita merĩ ngĩaga. Haya church members kanitha tuteithĩrĩriei nĩgetha tũthiĩ na mbere. This is our program, we shall move it together na nĩtũĩ one day we are going to get testimonies. Yes, I can see one of us coming. Auga nĩ agũtũmana wĩtagwo atĩa? Ndagĩtarĩ Ciũri nĩ agũtũmana pay bill 2,000. Rĩu ciatũmwo na pay bill ndio ũrĩa igũcoka icomorwo kuma harĩ kanitha. Thank you very much. Very good. Gacunjĩ anga nĩ ngũmuonete anga auma kĩrĩa. Jack Ndegwa 2,000, thank you very much. Thank you very much. Nĩgetha tũgakĩona kanyamu na no wega kũmenya atĩ even the mothers we have here rĩrĩa twacemania nao nĩ tũnyuanagĩra gacai. We take some lunch together and that also costs some money. O treatment ĩgĩthiaga na mbere nĩ tũgũraga maguta ma gũcocore twana tũu, nĩ tũgũraga nginya tũindo twatuo gũthaka natuo and all that. Rĩu ngwĩciria at this juncture I can invite the church to come and support us move on.
Karibuni kanisa so that we can be able to move on with the program that we are having. Tutikwanirira riu tutikwanirira health team no nginya mangianirwo nigetha mamenyeke wega. Karibuni sana uria Ngai akurathimite nigetha to support our programs, and we know together we can make change. Change yambagiriria kahora, rimwe change yambagiriria tare itheru, ona rimwe ni kuonekaga kiambiriria-ini ta gutari na maciaro, but finally God comes na maundu mega makambiriria kuoneka. So we shall go together. Ngai ari hamwe na ithuĩ, na nĩ twĩyo wega atĩ mũthenya ũmwe nĩ tũrĩgĩa na testimony na nĩgetha maũndũ magĩrĩre. Okay, please, ũcio kugĩte nĩ agũikia na thimũ ndagĩtarĩ, please ũkaũnyone harĩa vestry, ndũgaikie na pay bill, ũkaũnyone ngwĩre harĩa igũthiĩ. Ona korwo tũrĩ o amwe. So nĩ wega na nĩ ndĩrarikanio haha ndĩmwĩre, waikĩria health na pay bill icio igũthiĩ kanitha na icio nĩ cia kanitha. So please, akorwo nĩ ũbangĩte gũtũhe na thimũ, akorwo nĩ thimũ yakwa no wega, kana ũgĩũke ũtũkore harĩa kĩrĩa nĩgetha tũkuonie namba, na ngwĩciria Ngai wa mone agũtũrathima. Ngwĩciria nĩ twakinya hau, mũndũ ũngĩ ũtokĩte nĩ njũĩ tithe matigũkinyĩte, na ngwĩciria this juncture ngwĩta wa mũrĩithi nĩgetha arĩa mena tithe tafadhalini kujeni karibu, na nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũguo mwaheana, nĩ kĩrathimo kũrĩ Ngai na maciaro no magũthiĩ na mbere na kuoneka, and that is how we can be able to touch the lives of others. Sometimes Ngai nĩ endaga tũtuĩke practical with solutions that can be seen. Thank you very much. Mũrĩithi. Praise team, give us a number, praise team. Andũ arĩa mena ciringi 10 kai nĩgetha tũhoe hamwe 10%. Wewe ni Mungu kweli, wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umetibika utukufu, wewe ni Mungu kweli, wewe ni Mungu kweli, wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umetibika utukufu, wewe ni Mungu kweli. Wewe ni Mungu ambaye ameketi katika kiti chako cha enzi, umejivika utukufu wote, na hĩndĩ ĩrĩa twauga Ngai atĩ ũihũrĩtwo nĩ riri wothe, nĩ gũtaũkwo atĩ gũtirĩ kĩndũ ũtarĩ. We Ngai na nĩ wĩiganĩtie thĩinĩ waku, and you can do without us. And yet Lord, we are very humbled. Tũkũnyiha mũno Ngai, tũkĩmenya atĩ ũrĩ o Ngai ona ũtarĩ na ithuĩ, no kuona atĩ nĩ ũtũheaga ihinda na kanya ga gũtungata hamwe nawe, ũgatũgaĩra wĩra ũmwe nĩgetha tũrute wĩra waku Ngai. Nĩ tũkũigua tũtĩĩkĩte mũno Baba, nĩ gũtuo aruti wĩra hamwe nawe. Nĩ tuona wĩra mwega ũrĩa ũrarutwo nĩ Health Board rĩrĩa mekũmenyera twana tũtũ, ona twaigua wĩra mwega ũretĩra kanitha ũyũ wa kũdeal na andũ arĩa marĩ na thĩna wa alcoholism, ona mawĩra maingĩ tũhotaga kũruta maku ta kanitha. Thengiũ Ngai ona nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ga kũhunjanagĩria ndũmĩrĩri ya mũrũguo Jesu Kristo, ona kuonanagia wendo ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Rĩu Ngai ona ihinda rĩrĩ watũhe kanya ga kũrehe mĩhothi, nĩ tũkuga nĩ thengiũ Baba, nĩ tondũ no wĩra waku ũtũhete tũrutithanie wĩra nawe. Tũrehaga mĩhothi itũ twĩna gĩkeno, nĩ kũmenya nĩ iheo tũrakũhe we Ngai, ona tũkahe kanitha waku.
Niturehete mihothi iria twitaga ya nduire, our normal offerings. We ask the Lord you may receive them with thanksgiving from our hearts. Wamukire Mwathani ni tondu ithue kiu nokio twina kio gia gukuhe. Ona tungikuhe ng'ombe 10,000, ona tugithinjire njau 70,000 citingĩigana Mwathani. For you own cattle on 1,000 hills. And yet, Lord, we ask that you would receive our offerings just as they are. Ona Mwathani icunjĩ ici cia 10 twarehe kũrĩ we, tũkũhoya ũciamũkĩre tondũ gĩcunjĩ gĩothe kĩa igana kwa igana nĩ gĩaku. No ũtwĩraga ũtũkũrehere gĩa 10, na tũgĩkũrehera no ũtwĩragĩra maũndũ mangĩ igũrũ wa ũguo, atĩ twarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku, nawe nĩ ũkũrehe thĩinĩ wa nyũmba citũ, ũtũhingũrĩre mĩrango ya matu-inĩ, ũtũkũũmĩre indo iria cianangaga indo citũ. Kĩamũkĩra icunjĩ ici cia 10, nakĩo kĩrathimo gĩaku kĩgĩe kũrĩ aya Ngai. Cia 90 na iria ingĩ marĩ nacio rĩ, cirorathimwo. Mone mĩrango yaku ĩkĩhingũka, ũrathime mĩciĩ yao, ũrathime mawĩra mao, ũrathime kũrĩa marutaga umithio, na ũkĩmarathima rĩ, ona ithuothe twĩ haha Ngai, twahoya kĩrathimo kĩu gĩaku. Mwathani nĩ kũrĩ mũndũ warehe arĩ na kũng'ong'ora tondũ ndarĩ arataũkwo ũhoro wa gĩkeno gĩa kũheana. Mũiguĩre tha ũmũiguĩre tha ũmũgarũre ngoro. No nĩ kũrĩ o ũmwe witũ wĩna ngoro ĩrang'ung'ua tondũ nĩ ekwendaga kũrehe na Ngai ndũmũrathimĩte. Mũhe. Ona nĩ kũrĩ ũngĩ ũrarehe na gĩkeno, no gwake kwĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ ndahotete kũmeet na bills ciake, ndahotete kũhe andũ ake irio, ndarĩ ararĩha nyũmba, ndarĩ ararĩha rũni rũu, ona ndarĩkĩtie kũrĩha bithi, ona ndawa cia mwendwa wake ndarĩ. We have a lot of needs, O Lord. Twĩna maũndũ maingĩ tũtarĩhĩte, twĩna kũndũ kũingĩ tũrabatara your intervention. As we bring our offerings and our tithes to you, even as we support the health board, we surrender all our financial needs to you, Lord. Cemania na ũmwe witũ. Na tondũ nĩ kiumia kĩerũ twambĩrĩria, twahoya Ngai atĩ kiumia gĩkĩ mawĩra nĩ mekuoneka. Andũ nĩ megũka haha na marahe mawĩko maku, ona nĩ megũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũgwĩka. Meet with us at every point of need. Tũgĩcokia ngatho na tũkĩrehe mĩhothi itũ, nĩ tũkũririkana arĩa marwarĩte, ona arĩa marwarĩtie. Nĩ kũrĩ andũ maracakaya nĩ marakuĩrĩirwo, ona nĩ kũrĩ angĩ makuithĩtie. Twahoya tha ciaku cigane andũ aku Ngai, o mũndũ kũringana na kũbatara gwake. And we also want to say a special prayer to our health workers. Ririkana arĩa marutaga wĩra mathibitarĩ-inĩ, ona kũndũ kũngĩ kũrigitanagĩrwo, because the medical field is wide. Mwathani marathime no meke wega. Arĩa ithe witũ, family ici cirehaga twana twao gũcocorwo gũkũ, onao maririkane Ngai, na nĩgetha twana tũu tuoka gũkũ tũgacemania nawe, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩkagocwo. We pray for those who are struggling with alcoholism, those who have been affected by alcoholism thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Mwathani cemania na ithuĩ no tũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Tũgĩthiĩ rĩu twahoya kĩrathimo gĩaku na twakũrehera mĩhothi itũ na taithi citũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, na nĩgetha mũtũũre mwendete Ngai onake mũrũwe Jesũ Kristo. Mwathani aromũrathima, amwehererie ngoro ta ĩyo yarĩ na mwanake ũcio warĩ mũkũrũ, amũhe ngoro ta ĩrĩa ya baba witũ ya wendo. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotũma tũhĩmbanagĩrie ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotũma mawĩra maitũ marathimwo na mĩciĩ itũ ĩrathimwo. Na tondũ gĩtirĩ kĩeha, Ngai arotwehereria mĩrimũ. Mwathani arokũũma thĩna kwanyu, aromũkũũmĩra ngũĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotwehereria ũnyui wa njohi thĩinĩ wa cikaro citũ. Mwathani aromũrathima, Mwathani aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũũre amwendete kuuma rĩu o nginya tene ona tene. Amen. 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 Nĩ ngwĩgwetete tũkĩambĩrĩria na ndĩrĩ ndĩracenjia. Njĩtagwo Anita Wambui, wa mũthuri wĩtagwo Mwangi. Makĩria ũguo nĩ nyendete Mwathani. Rwĩmbo rwa gũcokia ibuku Vesteri rĩkuma New 198 Old 63. Ambĩrĩrie rwĩmbo.
Twakugatha Ngai tondu wa tha ciaku na thakame ya Jesu Mwokozi witũ. Haleluya twakugatha, haleluya amen, haleluya twakuhoya tũrathimere ũtũiyũrie ngoro wendani mũnene na wĩtĩkio. Haleluya twakugatha, haleluya amen, haleluya twakuhoya tũrathimere twakugatha Ngai tondu wa tha ciaku niwe ũtũteithagia matukũ mothe. Haleluya twakugatha, haleluya amen, haleluya twakuhoya tũrathimere. Jesũ nĩagoka nĩtũkene mũno na gĩkeno kĩnene na ũthethũko. Haleluya twakuhoya, haleluya amen, haleluya twakuhoya tũrathimere. Haleluya twakugatha, haleluya amen, haleluya twakuhoya tũrathimere. Tũrathime Mwathani vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye